Ngatha cia mwanya mwiroreri wa njamba citu, onawe wi njamba ni undu wa guthura ceceni ino na guthura mitambo ino. Njuge Ngai akurathime ni undu wa gutumirira ni twacokereria ringi ni kiumia kieru na rugano rweru rwa njamba itu igwitwo Pastor Bishop Godfrey Migwi. Ira ni njamba we maundu aragia ona guku mitambo-ini ino I ukaigua macio matingiario ni kiguoya matingiario ni maundu wina guoya. Karibu sana. Asante sana. Oh yes. Leo rĩu no akĩgua ndarĩkia nĩ ndaciria rĩu no nyine ndĩona mathĩna hĩndĩ ĩyo ndĩnagacaruni ndĩraina na mũtumia wakwa anjĩrire atĩ wĩraga ndũngĩina tũthindo kĩgia mbeca icio ũrenda gũthiĩ kũina nacio rĩ gatagĩka ũndũ ũngĩ na mbeca icio ndathũkũmĩte indo ndathũkũmĩte rĩu nĩ ndandĩkwo wĩra wa kwendia maratathi taũni nĩ ndekire tũmaũndũ tũingĩ mũno gĩtiribũ kĩu nĩ wegeririe kwĩyetha na ndio pasta. I am not a good person. Tondu rĩu nĩ ndona ndaumagaria customer akanengeraga 50 no ndatora akahega tip ngamũtwarĩra maratathi kũrĩa rĩa nyama kĩma arĩa magũrĩte kuma ndorĩtĩra kũrĩa kũngĩ macako akahe kĩndũ ngatwarĩra Mũrang'a gaikio kanyamũ okay nĩ kũrĩ ndagĩcokire ngĩmenyekana ndĩ pasta oro o kũu rĩu andũ moka nĩ maroria pasta ndĩenda gũcabwo nĩ pasta gakĩmũcabu akanjikia kĩndũ ũguo hĩndĩ ĩyo rĩ na ningĩambĩrĩria kũiga tũbeca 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 ndaiga tũbeca ingĩkwĩra hau nĩho ndagũrire ngari yakwa ya mbere ndagũrire ngari ya mbere itarĩ mbia itarĩ mbia nĩ kuuga atĩrĩrĩ na ũndũ ũyũ nĩ ũngenagia na niĩ nĩ njokagĩria gĩkĩ ngai tũtwaranĩte nake wega mũno tondũ nĩ ndendete ngari mũno rĩkuĩrie nĩ ndaugĩte nĩ ngainũka gĩcagi na nĩ ngagĩa ngari na ingĩkwĩra bore ĩrĩma kuma nĩ ndagũrire ngari ĩyo ndiĩ ndathiĩ na matatũ na ndiĩ ndathiĩ magũrũ na ndarĩ na thĩna ndenda nguonire ngai ekaga ndagũra ngari ĩyo rĩ na mbeca ĩrĩa ndarĩhwo nĩ ngiri igĩrĩ kanitha-inĩ 2000 no rĩu nĩ ndĩracoka ngarogota iria cia maratathi marĩa ndĩrendia na mũtumia nake nĩ arahota rĩngĩ kuona mũtu ũguo nĩ kuhota rĩu gũcave ndagũrire ngari tondũ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũhunjia twahunjagia nake gĩcagi okĩte mbere we akonaga ũtheri akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩ na kari ndĩrendia haha he mũndũ ũngĩnyonera ingĩgũra ngĩmwĩra ĩ no nyende no njethe reke njũke nyone hĩndĩ ĩyo ndacĩbĩte mbeca nĩ ndiarĩte nginya mũtumia na nĩ sorry ũkorwo ndakĩtirie ndacĩbĩte ciringi ngiri mĩrongo ĩyo ĩtano na ndatarũrĩte mũkondoro ndoka hwai ndoni ndingĩ hota kũingora bengi ndingĩrĩte bengi ndacikagia rungu rwa mũkondoro ũguo twacikomagĩra ataramenya tondũ nĩ ndamenya ndahota gũciga handũ atĩ niĩ na mbeca kwanja igoti ũngĩtiga mbeca cituĩkaga ciake hau hau nĩ ciake rĩu rĩ angĩkorwo mwene igoti nĩ wake ona mbia cikĩrĩ o ciake ndikũhũra na niĩ no anga mbia cithe mũne batiĩ kuga rĩu rĩ mbeca icio hĩndĩ ndacitarire rĩ ciokire ngiri mĩrongo ĩtano 50,000 rĩu nĩ tũ50kagana magana merĩ ũguo rĩu no ndĩrakĩrĩ gũka mũcara ngakĩkia harĩa no igua ndĩrahũthĩra maithikiri ũguo ndĩrahota gũcave na ndĩo hau nĩ ndekire accident njũru mũno ya mũithikiri ngĩgũthwo nĩ matatũ ya kayore ngĩrigwo ndaiguĩrĩire ndĩ Kenyatta no ndiagĩkuire ngai nĩ atharire muoyo wakwa tondũ harĩ na kĩoneki so nĩ maũndũ maingĩ mũno ndagereire rĩu mũtumia rĩ ecaruni-inĩ yake rĩ ndokire ndathire mũndũ ũrĩa twendagia ngari ciringi ngiri ĩite ngĩmwĩra mũndũ aingĩkuonera rĩ
Ngai,
So dina rubo rugeciria ndiga wiro uyu jururagi ciri ndukoruragi ciri icoka ngiona rubo rukuringana na dai wa rejecto ni anduri ni ngwe herini riuri muno kenye boji kana cio dathi handu dai na rwaguru no sawa no ona ngadi dali ona duru ya rubo I think di dali ne ona duru ya rubo so nan dali ona adora ma wachaga YouTube matimenya ka ni ni niki kirathi mamtu gatiri YouTube ngo igwire thara ni sokete ukaida nye boji ni nikiriria kiduto uyu kega ona yo githi YouTube urore wadike pastor migwe nyebo cio tone ciguka andu matimenya ne ni ugirwa comment ya jere kogo hauja au the matishiragia ni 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 so arora hanini akehera tondu ringi uri aruhana akalora akona mundu cio ndamuyi yes ndamuyi no ni ni ngeina rungi tutiragwagwa tutiragwagwa tutiracoka thutha uria twihokete ndagwagwaga ndaiuria ngiugona mwarega kwihicura ona mwarega gwikati riu ni rwimbo rwa machungu ndauga ndiragwagwa na tutiragwagwa uria ndihokete ndariagwagwa ni riu rwimbo ri at least riu ni ndatwarire athaki a redio na rukihutahutio rukihurwo kameme rukihurwo coro okay hanini we hare uiwane trist uiwaga rwahurwo ukahurira andu anyuothe mutithikiriria ona ramahurira rugithia na mbere why to hingurire mutumia ndaga mura why do ikirira ndu yaka mbere tariu thai ciri ni kurekodi ukarekodi gatumira andu audio maigu ati ona wakihurira andu ndaini na rweruri ndira rato mordi ho studio na rukahurwo madam magi ugu ni gogai ekaga so gegedi na bere na kuina dia tigire kuina gine wa ubamu ya bere so iyo ya keri ni dala unchire at least tondu dala mira unchi kuri kanitha ini ya kugwa kugwa eh da mira unchire no ya ni na ini hede yo riu urahujia hede yo ndirahujia ona ivasha uri ona ivasha watumirwa na ivasha no dala unchira gukari ubagi sa no riri ta unchi ngio kirwa gande mami na baba na my sister mutodo tiothe na mutumia aga ni andu imangitarika ndero iyo ngura mutingi ne ogira kai kai da sheri go kai ni da menire ginya muhuja da ndo kila uti ezire mundu ngi ahoere akigira ngari yake shwe na donire uma akiga tigira mundu shira di bokoro na bara na ke na andu ari maigu aruga no zonde ruga ni ndu heana ga di bara tadu ahuru kete ne ahuru ketha di bara no da hoire cd yakwa atigire mundu ngi uri wari next to him ahoera no akihoera guti mundu ngai atakeiwa mahoya gikeina rwebo rungi utanaina rungi ri experience iyo ya mundu kurora uri igongo na rio kwa ri ni iheo nene muno ciana kwira hau kulingana na ati mundu ni eka mathabu ma no mami woka na my sister mundu aigua ruo ruiki mundu mundu heke undu aigua ni uikara uikara rorete murango ini ukaigua ndu kaina ri ndu wejete andu aingi utiri uroka ginya mutafania wa irugari
agacerithiria nigetha ecirite ni kuroka andu kanitha yuma na andu makiria ma ngiri igiri nothe ni mathie na thina uri ukoragwo ho ni ati matiuka ona cio meguka matiukaga hamwe mokaga umwe agithiaga niruwe karaunji we na we gweka interview ri niruwe karaunji ni na ibi we niruwe karaunji ni na ende thina uri mundu itago riri teacher Patrick niru wa muigua muno na ngethe teacher Patrick ri ari MC wakwa gicaria besa cia kuina itari daina ri riu gicaria besa cia guthi uthie studio ni cia guthi studio yona cia studio duonaga riu thikiriria hare twekire igongona ri riu ri andu mokaga omwe omwe na gokire andu mugwanja andu mugwanja matigithukanite ri mugwanja ni namba ya ngai ni ndona ngai hau amen andu mugwanja matigithukanite ureciria wiha ni ugathikioro ugacoka ugoko gakora mami aikari mami wa mundu ni wabata mami witu ni okire na agitinda nginya kaongona kau gakwari gagithira na tugigika ithaburi andu acio mugwanja na mbeca iria twakinirie twahuthira ciothe twainukire na ngiri ithatu na tondu ikwara guthi nambe na gwika interview rĩu rĩ ngĩgĩka pole lakini na ngai nĩ agĩkĩte wega ngĩgĩthiĩ na mbere rĩu na kũina itekũgwagwa ndekara uchingi na ndacokanĩria andũ ndonirio kanyamũ kanini tondũ maitũ nĩ ũkĩrera kanyamũ na andũ aitũ gĩa kanyamũ kanini ngĩcoka ningĩ coka studio ngĩina rwĩmbo rwĩragwo ngũtũra nyinagĩra ngai uga ngũtũra nyinagĩra ngai ngai mũnyũmbi ũgĩconfirmu atĩ ona mwaga gũka roji exactly ona mwaga kũnyitĩrĩra niĩ nĩ ngũtũra nyinagĩra ngai ngũtũra nyinagĩra ngai rĩu rwĩmbo rĩ nĩ rĩu rwahingũrire ũtheri nĩ rĩu rwarĩ connectire na media nĩ rĩu rwarĩ connectire na andũ a media rĩu tondũ rwĩmbo rĩu nĩ rwahũrirwo redio-inĩ biũ ngũtũra nyinagĩra ngai rĩu nĩ rwahũrirwo ũkĩmenyeka rĩu ona ndathiĩ handũ tondũ ndathiaga mbere ĩyo ndathiaga launching ndiaheagwo hakũina mbere ĩyo ndathiaga handũ ona ndiũgaine ta mũini no rĩu ngũtũra nyinagĩra ngai rĩ rwĩmbo rĩu ndarũ launch I can assure you atĩ nĩ ndonire makĩria ma mirioni ĩmwe launch aria maregire gũka launch ya mbere yo nginya mũhunjia rĩ mũhunjia anegerire ciringi ngiri igana rĩu rĩgima 100 nĩwe wambĩrĩirie aya angĩ tondũ kanitha kĩrĩ na itonga rĩ makĩhe mbeca ndonire makĩria ma mirioni ĩmwe hau rĩu nĩ ndagũrire ngari ĩyo njega he mũndũ rĩu mũikaranagia wĩtagwo ũyũ mũcaruni na nĩ akwĩrĩte ndeto iria tigana nacio ona ndingĩmũtuĩra rĩu hahaha maũndũ nĩ moka wega rĩ gwathiĩ atĩa rĩu ndagĩkenire rĩu ndĩkũmwĩra ona rĩu marĩa ndĩmwĩraga magoka thutha-inĩ rĩ no agaga gwĩtĩkia no nginya ndĩmwĩre ĩĩ nĩ ndĩmwĩraga kĩrĩa ngatuĩka tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa ngatuĩka na ndikugĩra haha me I believe I know myself ĩĩ nĩ ndĩũĩ rĩu mwĩ nĩ arĩ kĩoneki na kĩoneki gĩakwa tikĩo kĩoneki kĩa mũtumia wakwa tikĩo kĩa mami na nĩ ũru mũno na niĩ nĩ njĩraga andũ ona kanitha-inĩ ti atĩ tondũ nĩ wetwo atĩ mũtumia waku nĩ etwo atĩ mũtinde atĩ no nginya atĩ wekĩra kĩbaa wĩ evangelist akĩagatuĩka atĩ pastor no mwĩto nĩ waku ngai ndetaga to nginya mwĩta inyuĩ rĩ kũhikania nĩ ũndũ mwanya na gwĩtwo nĩ ũndũ mwanya anointing nĩ ũndũ mwanya yes ũngĩringithania Saulo na mũtumia wake no David na mũtumia wake ũrĩa ndone Saul mũtumia wake atake na mwito ndainaga ne ngai ũrĩ kũ ũcio inaga ni andũ na mainaga gũkĩo kĩinũ gwĩciria mainaga ũũ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ Daudi aina akĩrũgaga rĩ arigirwo rĩu ũyũ mũrũgarũga ũyũ nĩ wanaku so nĩ wana ndaina anointing yakwa ina no Daudi ana anointing ya nyĩmbo ũguo niĩ nĩ njũĩ to nginya mũtumia akorwo ena that calling so ũbatiĩ kũmũ understand nĩkĩo na nginya mũtumia wa Ayubu makĩũranwo tondũ kogo mũtumia wa mũhunjia rĩ nĩ mũhunjia mwenzake nĩ mũtumia wake ũcio nĩ mũtumia no nĩ gũkĩrĩ makoragwo nĩ kũrĩ makoragwo mena mwĩto exactly. Na mahakĩtwo maguta atĩ onao no atungate ĩĩ no nake nĩgetha no akorwo ndarahunjia ta rĩu mũtumia wakwa nĩ wa kũhunjia no mwĩto ũrĩa akoragwo naguo nĩ wa goro mũno tondũ nĩ ahoyagĩra ũcio nĩwe mũhunjia waku yes good so ndingĩmũfix atĩ kũrĩa atarĩ leke agera raini yake tondu ni ahoyagira na tiga ni mahoya ringi ona makeri tondu mandiko maroiga na inyu athuri mutikaitiria timi yanyu mahoya manyu matikai gukinya iguru ugu agikuru no hetirie mutumia wi muthuri mahoya mae gukinya iguru that's the bible mage gukinya kwi ngai ri ugu mutumia age kukuhoera mahoya ni mae kinyaga iguru ni magukinya ni hari ndu urahinguka yes ugu no age kuhujia ahoe no age kuhujia arere ciana na njira njega ciana citigirite ngai no age kuhujia akuhethayo tu ugu exactly gahote kuhujia so mũndũ nĩ arĩ mwĩto wake no rĩu turĩ ahunja tũrahingĩrĩria timia kũma force kũma sukuma
atenegeza dagakirode atimi ara gemeka ndaini no ara kujeta kireo kwa gweto gweto ni komeza bamigi toro do dona adomoka kwa thula bia kanitha nie dietetwa guthambia kanitha no no thambiete tindigithambia no ani mahetwa murigo kanitha ukando ando ingi muno no no igwe ni andu eri mena murigo ucio atumuthe ni saturday ona iko gutigo kando aguthomari kanitha ti uko ithe that is a calling ulio hata ulio thambagia ulio okire rucini ulio okire tha mugwanja othe mari rucini oh ma leure deka luni dadbeli ndabiri ya gutonga ri bia ni cyadia gu lakini za milioni utoki nyage shore ri leure na ne gari ya kaigana ri gukuna ndagura ru gari ya keri gari jaga ri wino ni jaga fyu na bizo fu daguthima na rugano ini ru ri duthuire tu maisa twega ni thurite ngoma na thina na thina tondu haria wamba wa deo ithano wagura tv na wiso wetu haya leo ningi ni wacoka wona ni mathina cia diedete ni mathina maudi medete ona ngai ni turikanagira nake ona nyimbo imwe nda muindeire cd ni mwenda wiraga nyingatira baba nyingatira thina he certificate ya kundua gitonga ona ni ndu gitonga gaitura na ndeciria gwito itura gwita andu aria mena kanyamuri ni ndingia gwito ikitigwo nja uguo at least ni twaririe na ngai na bara na mahoya ibara na kwirathira ina kwirathira na kwitikia na gikigura ngari ukumania na hau gikambiria gwika maundu makwa biashara gikambiria kwihanda gikambiria kwihanda ndio kaje gute shape yes no house of hope ngai ni adaithia already nda register de kuria ri maitia mana dekira na ngai adekira ko ni ndahitirie ri ndierire muhunje nda register kanitha na kedagire kumwira to ndamenyaga ni mundu wetu vara kidogo so ndo ndaigwa ni detwo ugwa ba register kanitha reke gure ngai ni ngai to chok chok da nini ni wa mujo kuri register kanitha ikahiku umuthe ndo gire register kanitha ya jahigiru so ga ya haragiriria ni register ono koro di dire makwa ko god mercy ada levered god levered minor ni register da register na gikara wakiria ma mwaka dina marwa no do abiriri ni odia abiriri no ni dai na mwito ni doi na no ratuga ni datugata bara ri wiri gukari iguka ni tondu ni kwamenyeka ni registered kanitha na de god mercy na ni ma no mahitia no dagika goguo no kono ngai no ni mo era si mo ri ni ikoragwo na ngai theini wacio ugeka ku kiundu kiundu kiu gikioneka tari mahitia ri gigakorwo ngai uma uma undu inyo uma undu inyo cio tondu muhunjio ria njui kuringana tuingiranite tuingiranite uguo ndingiamwirire nyume etike ona ngai ngwiciria ni uyu uguo so riria athuri ngihithuriria muthuri umwe thiri ngimwira atiriri niä ndä enda gå thiä kwambä ria kanitha ndaigua ndä na mwä to nä ndwara kwä leveret ndä mwä re na ndä enda kå mwä rä ra gwake ndingä enda kå mwä rä ra må ciä nä getha ngue kabå ri thiä andathime thiä andekererie hä må hunjia å rä a nderire kumbe nä andå arä a kanua akä ra leveret itarä ndä ra ona niä korwo no niä rä ä to nginya nyitwo nä uchungu so nä andastandaga ruo rå rä a aiguire na nä pore sana no ndiarä na choice rä u agäkä ambä rä ria mbara tå kä ambä rä ria kå rå wa må thenya mwerå nä guanyanä rä ire mbere ya kanitha kiuga niä nä bangä te gwatå ra kanitha abcd maå ndå magä te kå gweta ha moru ndä na mbia nyingä må no ndä raheirwo cia icunj gä a ikå mi na ndina citwara kanitha-inä nä kå rä a ndä rarä ire ivo agä ethwo nginya andå amwe me kanitha-inä marehe å ira wa maheni å ira å tarä wa ma ngä gerera ruo rå ingä må no niä ngiuga niä ndigå coka gå thiä kanitha na nä ndauma ngä mwä ra hä ndä ä tondå tekä rä te kara kwarä må thenya wa igongona special rä rä a anä rä ire maå ndå mau å rä a kanitha ĩkoragwo every week kwena igongona special so nä twekä rä te nguo cia kara rä u ndathiä akä njä ra rä u kuma må thä yu anota senior pastor inä mo tondå ndarä senior pastor ndarä nä må nini wake no nä å batiä kwarä senior pastor no ndakä menyaga tondå na nä kwaga kå taåkuo kidogo so nä kä o ndetagwo senior pastor kå nguo ä rä a ndekä rä te rä no nä yakä gogona na ndauma no nginya ndute ngä ruta nguo ngä coka ndendaga gå thiä na igwo togä rä kä na ngari au thä å guo mbå inä kwa må ciä ngä kä renga nguo no må hunjia å mwe rä akä ndeithia na furunek korwo nä ngå ririkanaga ningä gå kä te nayo furu nekä ä o rä nä o ndekä rire ngä inå ka nginya å må thä å yå ndambire ngä thiä mä eri ä tatå itegå thiä kanitha kå ndå ndå raga hoyaga må nabiå mwe agä tå mwo atå mwo rä agä å ka agä ethana naniä må no na akä nyona akä njä ra ngai arauga å ruta wä ra wake na ngai nä agwä tä te
gemura e okoga ina jete ni akunywa yana ni akudogoria una fishi dalje tiria ona duru andu matikana figi ona fi ona fi we gainyaragia we ku gainyaragia yes todocio ni ne okire na akinjira aturaga ani ahoyagira ni so du le ton dalje te kanithari niguo riu ta koriru o hete yo ndakoretwo ndaingira kameme ekibidi twekaga so feva ino ya kameme no ona no muhujio bado no ira no ira muri akidogo no araigwa hatirathi wega ini todo andu maroka kanitha aini declaration makaguka kwa pastor Godfrey makahetania tone nie moi makaigise kamera nyu murandehera baraniki nidika muno muthenya mwajo hiwa kokoi ni mukire muriega nidoka kwa pastor Godfrey megwe nite muzika gereria radio ine yo ni baradigira abotige mera ribito toke tambe tukude mai tondu riu ni hindi House of Hope iraciarwo hau ni ho iraciarirwo na maita maingi nio nio riu iraciarwo bath paint gutire kindu giciarwo gutari ruo we na ruo rungenyiha ni wakua reke nguire ni ndi mutumia ruo rungenyiha ukigeka na ni ruo gakirwo nginya ndaita ni kuongererwo nigetha kurure fio kana goke riu ona haha ri ni ndona mwathani ehithete kugitho guthani ni kiu nigetha kugeruo kana gaka umuthi utungiriku muthi uyu ri tutingiukire House of Hope tondu kihikioneki kiu ri nikigiagire ruo rwa gutuma giciarwo wena weragerera ruo umuthi ngai witu ena mufango na ruo ruhe mundu umwe muji umwe wanjiriri ati ngai ndakagera ndakareka ugerere ruo-ini gutari kindu kiraciarwo ona ihinda riri kwina ruo thiini wa thi ni undu wa coronavirus no kuri kindu kiraciarwo hingura maitho maku wega wone tondu ni kuri maundu ngai areka muturire-ini waku tukomba guthumura hanini ino ni channel ya Ann Lawrence platform guku mwena wa YouTube ngai akurathime tabarira ino itagwo Njamba Ciitu na twina njamba itu twari nayo kiumia kihituku na riu kiumia giki twinayo nigetha ithii na mbere na gutuhe rugano rwayo reke ngwire ni personally hakwa I am inspired ni ndiraigua he maundu ngubatara he maundu ngubatara kurora mwathani he maundu ngubatara gwitikia muno makiria he maundu ngubatara kwaga gukua ngoro nigetha nginyanire uria ngai endaga tondu Njamba ino kuria yumite maundu maria aete akondiroreire video yengi abocoke na thutha uthii wirorere part 1 nigetha werorera part 2 wacinyitithania ugie na flow ya kiria tureka ngai akurathime ino itagwo Njamba Ciitu subscribe hau ni turacokereria ihinda ritari kunene. Gatho muno makiria ni twacokereria na tugaga ati ona ya maguta ni ikagiria na gucokereria gwitu ni kuga ni twari gain energy tuthii na mbere nigetha tutirihe riu rugano rwa Njamba ino na tigutiriha no ni tugaga ati riri riu tingi tutingigikara haha tuheane rugano episode 5 tari cia movie riu ni tugathii na kiasi na tondu mothani no arathii akirehaga riri ungi na ungi no tugacoka tuke riu ningi tuike part 1 na 2 ya hindi iyo tondu ino ni part 1 na 2 ya na guku thutha na na guku mbere ni kuri kuraihu ngai aratutwara mutungatiri I'm so inspired. Thank you. So far I'm so inspired. Thank you. Na even in the line of ministry I'm inspired tondu Njamba nyingi iria mothani etite na akahuthira he hindi mundu akinyaga kundu muturire ugathogotha na ukarigagwa atiri turi ona ngai kana ni twatiganire no kumbe o kuu kihuhukanaini kiu ekuo no haria utaramuona ni ambaga gukira riu ni watuhe uhoro wa House of Hope ni roka guciarwo tondu riu ona ni wambiriria guthii mitambo-ini ni wambiriria kumenyeka riu ugucoka uki atia mwena uyu wa Kayole riu ni ona muhunjia ni amenya muhunjia ni amenya kanitha ni registered House of Hope na yada bishop chairman ni Godfrey Megwe na wekwa search yoneka ni maikwa okiri ana gishinga sade maudu maingi bara ni wo rutaki wa ngiruta ngwe ya kigongona ile ndari nayo kiheo ni muhunjio ki kafuru neki kafuru neki tondu wewe muhunjio ese ni akena akuona na ruo na ona uria wahaiye kafuru neki ni ura uragaire
the ministry. The ministry. No, we'll take it over. Oh man. No, we'll take it over. Level the cool. No, we'll hide it well. So, maudu mangai mathiaga. So, no, your brother. This is my brother. Na tutire bara. Uguari. Dauma. Ko sade ogwo daumire darumirie ngari yakwa ri adiambire guthie na muci tondu kwari kanitha ndi hariruo muno kwari riruo piu adu makirira maithori maingi muno tondu adu uria twanyitanite na level minor yari twani twabodete muno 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 tondu maundu maingi ningu mutaithiriria ndari kana ndamu connect nginya na adu acoro akambia kuja na kecoro na ningathie kameme kanitha twabiria wika kesha ini mabiria guka kwagia na fro kanitha ya na fro no ngai riu ni hinda ya kwariria nyume riu ni atuma nginya muna separation ni separation separation na neruo eruo ro inge muno tondu na ni riu ndari guri ngumage ki atia ona ndari ka he mundu mwajirire wa uma god macewe ai ni ugothi mundu ucio ni akuruma ngikimwira ni atakinde nda kumani ni mwito ndi naguo na ndi na ndu ngingika na ni ndakiumire na dauma ngietha kanitha kuria ingithie ngiona ni gutikanitha ingithie tondu kwanja wa mbere ndaugire ndigathie kanitha the other moto. That was my message na ni na ngai ndigathie kanitha the other moto. Niki tondu ndari ya mathira maingi muno itangienda gutindange maria the other moto. Ndirauga gukorwo we other moto ni uru tondu he is your father na nitugire horo wa gutia father but they know what to get kafa jethagirire mundu ria ngwenda kurathima nao we have fathers in this nation no tito hanio atiru atwikaga ni we dey reportaga kuri we datua kuhunjia no ginyo report watu akunyitha ni hiki no ginyo report how dia daga no ni the father uri ngitwarira gicunje ni mwire ria giki undathime uguo niguo goro yakwa ere na yari so na nikyo dali jisita kanitha na rumwe gwa dali jisita gicoka ikihingo nigetho wiga ni cia hingo ni uthigithirwo muno muno yes ndi nda mathina mangi maingi ndona ata takika take ujo kito ire kai gari kai go ikirito atia na tondu to wira ngai to muthu ri riu kumania na hau niguo ndathire ndi meli ne yo itatu itathomaga kanitha onako na itathiaga tondu ndathie kwa ndu manjui mekurigwo aiya pastor megwe ni arathumire kwa maina riu arathire kwa wanjiru na umire kwa maina arathire kwa muiru riu ndi guthie kundu kundu kuria ndamenyaga ndathire ni ndika ndathire rimwe kirumia ngari githie rungai kanithoro ina ya mafati kundu ndireciria ndikumenyeka githie ngikaro hau thutha nono ndamenyirwo ni mundu umwe mutumia umwe akimenya na ndi amenyire ri ngiona riu ndigithie kundu kuu ngiona riu ri ndi na gwa kwihitha riu ndaturaga nyumba na mahoya hoyaga na ndi kana utuko mwe ngo darotire gishyara ngiwe ruo ruge muno ro gushyara dashyara ngiona jiri gishirio ni aciarithania ma na ngo cia white riu ni ndikiro to ni ndeuragia tiriri ngai ngwira ndu nu urahirire ihu riu ndathinika go gu kiro to ni riu na mundu athinika kiro to ni na riu ndu ni riau ngwira ndu ni riau na niki riu ngari guo riu ngwika atia ori mweri niguo ngiciria meciria maure ngeigua akiuga vruta agegucia agucia ri umwe akiuga ngai agiuga na gikuyu ngai ti mwana ni mburi ni ngondu augire ni ngondu ngeigua ruo ruingi muno ngeigua ni ngondu ti mwana riu ningi ngiuria atiriri ngai riu ningi ngwirwo ndaciarire ngondu atia ndarutanire na ngondu o rimwe niguo ndaiguire ngoro-ini yakwa ya njera thiĩ ũrĩithie kagondu kau that house of hope kagondu kau ti twĩrĩ rĩu niĩ nyũmba inyaga indokire kũrĩithia kagondu gaka kagondu kau kamwe ndokire kũrĩithia rĩ nĩ arĩa rĩu twĩ nao me praise team nĩo arĩa twĩ nao me thĩinĩ wa gĩkundi gĩa atumia nĩ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa gĩkundi gĩa athuri tondu we are one kagondu kamwe tũtikoragwo tũrĩ aingĩ noigua mwathani andiraga na atigire 99 that didaga na multitude adiraga na ke that was the revelation na nikia ndu magianaga wagathie gwatura kanitha na nikio ngai anganirie ni ngondu imwe ravatarania ona iko kwa maina kwina ndu ngiri ithatu ndukaigue ta maya gwatura tondu ni rahingurire kanitha ngondu imwe ni iganite just one na niyo ndambiriirie na twambanirie na mundu wetagwo pastor John nĩ ngondu wa mbere thĩinĩ wa House of Hope tũhunjagia nake tene nake agĩthiĩ agĩcemania na mathĩna rĩu twacemania andũ erĩ mena mathĩna andũ erĩ aguraru ngĩmwĩra rĩu nake rĩ nĩtũrute wĩra tondũ niĩ ngai nĩanyonirie kĩoneki gĩ kũndũ tũra na tondũ hĩndĩ ĩyo narĩ ngai andeithĩtie ndarĩ na partners through media
aduma ala drama rutama ufudivyo makani support ma ala majiguire tukiambiriria muthingi wa kanitha tukiima maundu maingi muno na nikyo twakite kanitha uyu tondu twambiriria kwaka ona tutari turawambiriria tondu ni dina those partners yana maruga magana mundu kaiwa munya gwikia girigana ina gwikia girimagana meri mekuo kai ari gwathana ni athana kai ni ari andu ake na tugiaka kanitha tukiambia riu tworagia gutikaure tondu nitwandikana gwe kwenda kura twarugamirie nginya mbura mweri wa kana muthenya umwe ikare itekura na deurire tutikaure tondu tutiekirite roof tondu tutiagitete tutiagitete andu maikiambiriria guka magiuka magiuka umwe oyo ngondu umwe nginya muthi uyu ndeithagia ngondu umwe itagwo House of Hope na nikio jetagwo senior pastor wa kanitha wa House of Hope na hede ndathire media ni he mundu umwe wandutiria atiriri tukanauge kiugo athikireria ugaga muthikireria waragia nake e umwe ari umwe the same the church ugionaga andu mari aingi ukigiro ni kiburi no ugiona ni mundu umwe urariria tondu andu ramoka kanitha ini ri aya ndaithiria atiriri gutire mundu ukaga ovicha kaba kanjira umuthi ndira kunjerio kina umuthi ndira kunjerio kina muthuri wakwa ni ahurite ndindie na irio uhunjagia kiugo kimwe na yothe gigakaba andu othe ona ikone milioni imwe ranyita so just one word na unyo mwatha ni augire chigo kimwe ni gituragia mundu muoyo chigo kimwe kia ngai oh my House of Hope ehujete kunako House of Hope ne hujete tu kodo tu exerian tu na blanch exerian tu na blanch kodo gwetwa na Ivasha Mahera tu na blanch kodo gwetwa Shamata tu na blanch kodo gwetwa Muranga Berere, tuna Blanche Maragua Town, tuna Blanche ndumwe ni ndigana gira tondu ne nyingi ndinie ndia ndine kuri pastor ya odiraga nacio ucio ru pastor John ndo ndigotaniria maundu mothe thini wa ministry oh my riu ri ndumiriri yaku kwi mwiroreri gwitu tondu riu ne gutiri hatura ndigana hihi mangiki angikienda gukwaririe tondu he mundu hihi ungienda gukwaririe he mundu ungienda gukurathima he mundu wana rathima na hihi no ende onake gutuika kirathimo hari utungata waku na hiki gugire kia bata muno guga ati ni wonaga andu guku muthenya wa aramithi na kwa ihinda riri tondu wa covid gutirakionanwo ni wega ng'ondu nayo iririkane murithi omo na mrithi akiririkanaga ngondu na njira ya gucihoera na njira guciarire kiugo njo ni ura ni gutwira kuria hi mitando ini uroka live kana ni ukaga live mwena wa Facebook maundu ta macio riu ni kanya kau asante mwero radio rege ni ndakena ni ndo ihinda ritwa koro twina rio kuma kwe jirorera episode 1 and episode 2 ino ya rugano kuria ru nyumite na ni wega muno ani no gucokeria gatho tondu ngano ici thomagwo riria andu makua mathiko-ini yes na riu ngai akuheta murigo to kuheanaga rugano ruru andu me muoyo ri mundu ati noke anginyire ona ndimwire ndimumiriria na nikio nyumagiriria andu tondu my ministry ngai anjirire go and give hope to the hopeless ucio niguo wira wakwa ona nyimbo ciakwa nie nyinaga cia kuumiriria andu don't worry ona ikwa ndu makumenete nigukwagira niguo ndainire rwimbo rweru tigai kumaka nigukwagira ona kwina coronavirus so icio nicio nyimbo iria nyinaga hunjagia mahunjio maingi mabicitwo na gwikira andu mwihoko that's my duty kuri ungi witetwo na mwite ungi kuri ungi witetwo na mwite ungi uria ingira mwiroreri wa njamba citu ni ati ndugakue ngoro ndugetigire ndukamake wina ngai ahonokirie andu miruthi-ini wina ngai ahonirie Elija wina ngai atumire Elisha akirwo kanyumba ni mutumia ariage na nyuage na kiringa kia mamucio ucio ugitigira ngai ucio niki niwe urari kwira niwe umuthi niwe rucio Jesu Kristo oka aoririe ciana mwina kanyamu gakuria makiuga tutire na kwari breakfast akimonia handu hari na makara haihitio makiria na makinyua he fast nyendete my favorite fast yadi thiini wa Psalms 113 yugaga ngai nioyaga muthini ti thirikari nioya muthini ti mami nioya muthini ngai nioyaga muthini akamuruta rukungu-ini akamuikanaria hamwe mariage na nene nie twanarianira na president o ni urona mathina mau jamanitie namo nie nithiite nginya state house ni undu wa horo wa ngai uguo gutirĩ kĩndũ kĩbatiĩ gũcokia na thutha mũhunjia ũyũ ũrambĩrĩirie ministry nĩ njuĩ nĩ ũragerera mbara na moritũ maingĩ mũno ndũgakue ngoro nigukwagira gukira uria we ungiona na ndukaho muhianano ndukahoe ngai ingi turira ngai uyu tu uria wombire thina kwimba iguru augira na mutikana hoe ngai ingi ni ari uiru
wahoya we tu na umweterere niokaga na niegoka so no turathina be na kuhunjio no korokanitha daikero mirango ne mihinge kanitha uri oku kanitha wa mwathani. Church is not a building, but church is a fellowship. Kanitha ni fellowship ya atomuo na andu maria makoragwo me hamwe makaheana thaburi makaina rwimbo makaheana kiugo murathia karatha iyo niyo that the church na nikio tu kanitha niwe nani haria eri matunganite uguo ni mabatie gutungana no turaga gutungana ni undu wa thirikari gukirigiriria nigetha andu matigakigwatio murimu uyu muno but soon ni turamenya ni gukuhingurwo atuthina bena kuhunjia no ona ri kuhingitwo ngaithi na tuteithitie twina cameras ni turahota gukinyira andu online tuhunjagia thiini wa page ya House of Hope na page yakwa itagwo Pastor Godfrey Megwe no like page iyo kana uforo that page Pastor Godfrey Megwe House of Hope na ni njuu ni tuni coraa managia kuu ni tuni rangia maundu maingi kuu na ngai ni njuu muno ni agukurathima ngai akurathime namba yakwa ya thimu na niyo personal niyo eno namba yakwa ya thimu ii haha ni 0721 909 226 na ungienda kuhurira even now no iguka ni 0721 909 226 ya kanitha ungienda kuhura unyitanire na ithuĩ ya kanithaini ni 0707 682 067 0707 682 067 ona Instagram ndio kuone ndaigerire ugenda ku ni follow thiini wa Instagram search Godfrey Megwe ngai amurathime. Wonderful. Tucokie ngatho muno mutungatiri ni undu wa gutuhe kanya ga gukorwo tugiku feature thiini wa njamba citu na as the executive producer njuge ngai akurathime na wira uyu ri tondu ni wa mwene ri no nginya uthii na mbere tondu mwene ari oho and your boss is still there. Amen. Your boss is God. Amen. Na ari o wira-ini ngai ndari atiga kuruta wira koguo tukuga ni twacokia ngatho muno na rugano rwaku ni tukwihoka na tugetikia ni ruku inspire andu aingi na no ugeragirio haha page-ini ino ya Unlawless platform mwena wa YouTube ukerorera comments tondu acio ni andu aria magukorwo marathimitwo ni kuria wanagera hindi mwokonaga hihi uhinyiririkite no ngai agakorwo ati arathondeka rugano ruu ni undu wa mundu uyu uratwirorera haha ngatho cia mwanya. Asante sana. Thank you na tondu ngeithire iraregirwo riguo ni tene ri tungiarikio uri tukurikio. Thank you muno makiria wĩroreri wa tabarĩra ya njamba citũ ngai witũ akũrathime tondũ wee wĩ wa kĩrathimo thiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra akaunti ĩno ya Endurance Platform haha nĩho njĩkĩraga maũndũ mothe marĩa ndathiĩ ndona ngagwĩkĩrĩra haha ona ndaina rwĩmbo ngagwĩkĩrĩra haha ta rĩu ndĩraugire ngai nĩ ekũrarama rũrĩ o haha maũndũ macio mothe ngwĩkĩrĩire haha thĩinĩ wa akaunti ĩmwe ndirabatara gũkorwo na akaunti ithano atĩ nĩgetha nyĩmbo haha mahunjio haha njamba citũ haha maũndũ macio mothe tondũ nĩ niĩ ndĩreka rĩ na kagoti gaka ka marangi maingĩ nĩ mwathani aheete rĩ nĩ tinjĩkĩre haha hamwe nĩgetha rĩrĩa wenda kwĩrorera nyĩmbo ũkaingĩra hau rĩrĩa wenda kwĩrorera mahunjio ũkaingĩra hau rĩrĩa wenda kwĩrorera njamba citũ tawe ũrerorera njamba ũkaingĩra haha mũtambo-inĩ ũyũ na kĩndũ kĩa bata no gũsubscribe na kwakia notification button nĩgetha hĩndĩ ciothe ndekĩra video njerũ ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenya no karathimo imwe kwa imwe ngai akurathime muno makiria ngenda kwaranĩria nani otoguo ekiugo mũtungatĩri uga atĩ namba ya thimũ nĩ wewe nayo moko na niĩ ndiheanaga namba ĩrĩa itahũthagĩra kana namba ĩngĩ ya kando heanaga namba ĩrĩa atĩ ũngĩenda kũnjarĩria ũngĩenda kũnyita ũngĩenda gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa ũtungata ũyũ ũkwaria naniĩ direct. Thengiũ muno makĩria nĩ ũndũ wa arĩa makoretwo makĩnjarĩria arĩa makoretwo makĩheana indo ciao nĩgetha gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ ngai witũ arokũrathima we wĩ mũheani ngai ndakanareke wage namba yako ya thimũ nĩ 0722713231 0722713231 ningĩ ũngĩenda kũnjarĩria mwena wa inbox ũgũthiĩ kũrĩa Facebook ũgũthiĩ Ann Walorence ĩyo nĩ akaunti yakwa na ũrore Ann Walorence ĩrĩa authentic na followers kuma 19 nĩ ũkũngora na wona wandĩka mecĩnja-inĩ yakwa nĩ ngũnyita mecĩnji yaku na ningĩ page-inĩ yakwa no ĩrĩ na option ya message page yakwa ĩtagwo Ann Lawrence Ann Lawrence hatirĩ wa Ann Lawrence ũthiĩ ũfollow no like page ĩyo na nĩ njũĩ atĩ maũndũ marĩa mothe tũkwaranĩria hau nĩ magũtuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ na kũrĩ we na kũrĩ mũndũ ũngĩ wothe ũrĩa ũkerorera video ĩno tondũ ĩno ĩgũtũra actually video ĩno ĩgũikara intaneti-inĩ mĩaka yothe nginya rĩrĩa tũtagakorwo twĩ thĩno video ĩno no ĩgakorwo ho koguo ngai akũrathime na ũkorwo na ihinda rĩega ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera njamba citũ. Asante.